is good at all the times. Mungu yu mwema na kila wakati. Karibuni sana katika tafakari ya Jumapili ya 17 mwaka ba. Kiumbe ya 17 dhini wa kanitha Katoliki mwaka B. Reflection o kanini. God is good. Wabere njokerie Father Kennedy ngatho ni kunjita njuke umuthi I share just o kiugo kinini with you. This parish, Tiguru, it's one of the youngest parish in our diocese. Neo nini few na nitweru ni mieli mugwaja. And hedi ya tuwele geta huku na gafana na sene tamedhu I remember na inyo mwari kuo. Ona hali ya tuwele gwire mitha. Tuwele haku wego iti ya tutaru. God is good. But today I can see a lot of improvement. Kana development iria. Si tuwele geti yonapere. Nea Kristo ahu kukwanyu together na Father. Keni na Father Kirika. So you have tried. Mwehurire irohe. Rumwe, rumwe, rumwe. Iso miigi. Ini wakatu mwingine. Sinimo. Mwudu wa huraga rumwe. Rumwe, rumwe, rumwe. Ula Father ni rumwe. Rumwe. Good. So they have done a great job. God bless you for that. Na mwudhiye na bre na kurutawira na kio. Todo tiga Father, akora uole mwe ahuana, ni Father, ni dagetari, ni engineer, ni mwalimu, ni mosiali, akuyatu yeke MP, God is good. Ginya MC, eta lutakali mwe mawira mwode. You know we are gifted differently by God. Tulea heiheo mwanya mwanya, and especially omudu kiheo giyake giyake, agikirehe thiniye wa kanitha kana thiniye wa mucie kana thiniye wa bururi matutige complain muno aiko thiniye wa kanitha toyo Father ni Father murekage Father augage igo magongona na mutikana reke mahuruke mukametaga guthie magongona maita maingi wale ambao ni wagonjwa muna waita aje awaobe mahone etiguo na ari aguthie meke atia. Tondu Father arutaga mawira macio mothe kuhoera andu mahone na ndwe Father ni ari kiheo ona ithu twathi kuhoera murwaru ni uhutagi uguo kaigua ngai we urahoyo uhone no ndungikiuraga andu ngoroi kwaigua mwathani ngai ni twahoya andu makiiguaga mundu uyu umuho no he andu akinyaga Father akaigirira mundu moko amuigirira agakira na gugakiruoki Father ni akoragwa akimenya uyu ni wito nanga. Akera ngai ndugikange na ihenya andu atindira gikate nado tutikimuraga ngoro. God is good. Muhoyagira Father asina maheage a lot of work. And because I have said you are also gifted differently, I know we have engineers, we have politicians, we have sifu andu acio othe o mundu. If in fact ona thiini wa kanitha, if you do your part, I know kanithoyo na thiini wa nginya itura riri constituency no county ito ya Nyandarua na bururi ni ukuruga. Thiini wa ibuku ria John chapter 1 verse 17 yugaga my joy will be complete. Ne Kristo uga my joy will be complete. Angikorwo ni mugutuika kindu kimwe na akauga ta uria nii na ithe, that is God, na muoyo mutheru tukoragwo turi kindu giki kimwe. The joy of Christ will be complete. Let me now start by this. Keni ni atwitite guku tusokerie ngai ngatho. There was a man one day. Let me start by analogy kana urugano uguo to keep you awake. Kwari na muthuri umwe wathire itura toguo methukaga guku kumucerera kana toguo deputy president yoka gucerera ta guku ari mutungu muno. And when he went to that village, people were very poor. Na agikora thurita igana rimwe matiari nguo.
they were very poor. He just looked at them, na kimaigwe ratha. And he said, kuri athuri acio atiriri, ni ndamuigwe ratha, rucio mugoka, gwakwa, na akimonereria niha, tondu ni ndona mwina thina mwiki. And he left. The following day, oh, andu ndu ure mekaga politics yao. Ah, tutigothie, ithio ni tumenyerete, kiki. Few went. Andu anini magithie, athuri ta atano ta karwega. And when they went, makinya kuria muthuri ucio aikaraga ri, magikora muthuri ucio ametereire. And he gave them mundu wothe, wokiri athuri matiari aingi, they were almost five. Akimahe o mundu mufuto, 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 mufuto. Makiinuka, magithie makira athuri aria angi ni muona. Ithuĩ tutironwo njaga, tondu ni tuthire kuona muthuri, na twaheo ki? No ni amerire atiriri, mwathie ri, ona rucio mugeka atia? So they came and convinced some people, makimera atiriri, ona inyui ri, mutiuke nigetha tukaheo mufuto. So they went the following day with some. No amwe tondu no twikaga tuciaca twa wana na guku ona mwerwo kaundu ni Father Ken rimwe ni munapuza kana tiguo. Ah. So some decided, let us follow them. Magithie the following day. When they reached there, makinya magikora muthuri ucio muthenya ucio ndaraheana mufuto, araheana sati. Karwega tuseme alikuja jana akona mufuto. Amekuja leo. God is good. Metho okire muthenya wakaigana. Sorry. Si kwa lugha mbaya, God is good. Leo akora muthenya ori ari ni waca. Leo makiinuka na kimera ona rucio mugo. So they went home. Some went with namufuto na sati. Others went na gisati githe. Na hura wa samaneti na muthuri na gisati githe. No, sorry. He told them, come the following day. They went the following day. And even some, ake matari na guori, makiuga te deke to vye ne dona agado ne mara ni inuoja. Ne mara huboja. So they went. Maki nyari, makikora that day, tikuwa mufuto, tikuwa sati, ne kwa igo? Makiheo the igoti. As they went home, amwe na mufuto, na sati, na igo, you know you tuck in, hedere kwasa wena kagoti kega. So, agena omare na sati, na igo, agena omare na igo, it continued. Magithi again, akimera the same thing continued. The fourth day, some makinya the fourth day to drew when I got with a sati, namofuto, na I got tiri. Netai. Maki heo tai. Te imagine you some manetia namoduri. Dare kendo keke to dokira mudanya wapere. No gatai. God is good. Mwadi wage shoki. Niku gade na uga. It just continued until makiheo irato and everything and ginya thogithi and everything. And some, kwa mudu wali na the complete guo siyo the, kwa jireria kirato thogithi. Todu mudanya wa kirato ni okire, mudanya wa thogithi ni okire, mudanya wa mufuto ni okire, mudanya wa sati ni okire, mudanya wa igoti, mudanya wa tai, mudanya wa gofia. Kuri angi nao mokire muthenya uyu mari na turatu. Don't worry. Umuthi, in this mass, tuicokeria Ngai ngatho. We are all here so that we may start a new life. And God, Ngai ni aturorete uguo through Father Ken, akona atiriri, as if all of us, we are all naked. Akauga, ukai tondu ndi mutongu. Nigetha, then you are jagasianure nego muhuba. Diagrams and we learn from kireaturona. Others, they learn from listening.
They just listen. Togo muthikiriirie. I have no picture. Anatigo. I have no chat, but you are listening. Are you learning? Mutirathoma. You are just listening. Others, they learn from reading. They read. Medaga gwithomera. Tatwari kigogona riri. Kwi andu angi macokagira mathomo. Nigetha manyite wega muno uria fatha hunjirie ri. They will go back to the reading and they will read. There is no problem. But when I look at you, majority of you, the three, nisia fata muno ni imuteithagia na ni imuteithitie. Tell me. Naiga naturi ketie secondary, naiga naturi ketie university, ikuleo go the muthiete, mutagere ire nathari, mugithie wanu, mwathomithirio na chats. God is good. Mugithomithirio na kwaririo. And then mwakinya class three, mukianjia kwirwo mwanjie guthoma nginya na githungu. The three, nituteithitie muno. I want to say this. Nigetha Kristo atuthomithie iguru ria the blessed Eucharist. Nigetha Kristo atuthomithie iguru ria mugate na njohi igaruragwo igatuika mwiri wa Kristo ri. No nginya onake angiatumirire charts, diagrams, andu mathikiririe na angiamere mathome. God is good. Na nikio tumagira ngerekano, things that people could comprehend. Maundu maria mahuthu muno andu mangiahotire kunyi. Nikio umuthi turauga atiriri, Kristo akiambata kirimaini. And don't think that he went athire kirimaini. Ti kirima kinene, no. Just kahiruo kanini muno. And then he started teaching. Na akiuga arora andu akimaiguira tha. They were so many. Twirago arume ngiri cigana. Atumia mare igana. Mati atare kire. Ai siana. It is only God who knows. God is good. No ngai yoe atumia mare igana. Mare ngiri cigana. Na siana ciare ngiri ci. Cigana. Kristo agika kaundu ka magegania. Akimoria atiriri. Philip arutwo ake. Mwina ki. Tungiruta kumbeca. Tugure migate. Tuhe andu aya. Philip. One of the disciples said, "Ona dinari magana merire, ona tungituma na migate ri, ndingeiga na andu ariku kuhuthia." And Christ want to ask, "Niki mwina kio, so that I may multiply." God is good. What do you have? Niratuka nini mwina ko, kau niko gweka atia. Ndange multiply kindu hatari. God is good. Tarehe hostia hau. God is good. I want to be very simple. Down to the earth. What is this? Majority of you. What is this? Ni mugate. Utari mwikere dawa yako hi? Gakiroro uwe urona tarika nyamukane ene. If I give you, ike kuhe kanya muga kari, gwele wajereli kurea naisiri, okerea tu igana nige dhohone. God is good. Edu anaginya katike nyeti ya kilo, ona anudhu kilo. If I give you this, ona mukeone fatha wanyu, gaka no ulie, no nine, na vetia gaka igana, gakeri. But just look at the miracle that will be performed today by Father Ken and the other priest here, Meha. That this, onakareka mwe, just look, onakareka just kamwe, oh glory, it will be converted to a kia, then you are Eucharistia, then you are mahoya my consecration, and then it will not be now, what you go to a kamugate, it will become now the body of Christ. And believe me not, you will just receive one. And you will see. Maurea moko horela. Mudwari ukaga akamukira. Just one piece. Uguo. Kamukira. Kamu. Ukaina mirira. Ugazi ukirete. Mudwe kuhonare. Nia nega nagarege. Yadu walea hotu. They make a lot of noise. In fact, I was told when I was running. Ukikona mudu kwa kumethu waka aji ya kuku hende tonyiki. Nukuna watu wanaedaga kwa watu wa subui. Anasa story mingi.
na kou gwito itura ni kura iro ni ura kigwira JZ ni ura umirete ni ura igwira zoma ni ura igwira cabinet ni ura bire kuirwo aka kuhegre to nyingi if you give him or her food ni gukira kiraga nare kia kuria mucene ogeka ne mundu no kuinuka inuka God is good no adu aria mari ahutu mandegenaga Hidina muko mukira mwiri wa Kristo re through this word tondu tukwa mukira Kristo muthe na njira igiri through the word of God togwa twathoma turamukira kiugo kia mwathani na turamukira Kristo God is good some will even proceed to the next to the meza ya keri they will receive Christ in the present Eucharist God is good na tama kama mukinuka mutigukoro na inegene tondu mugukoro muhunite na kiugo na muno makiria ona ngire ni megukoro mahunite na nginya blessed nikio John hede mwe John the Baptist was preaching one day na akihujia ri kuri aruta wira ari na arekio ake nake and when he was preaching ahujetie akiona Kristo iso Christ na akiona Kristo niko hituka arahituka uguo augire atiriri behold the lamb of God behold him who takes away the sins of the world onei gaturumeka ngai onei uri othengagia mawehia make twiragwa atiriri Philip Andrew matiganire na John and they followed Christ God is good the same case we will listen to the word of God I have no problem not to be here not to you some will remain in this Some will remain in this out abu to we karaha na kiu. Some will even proceed. Tio the mati gire John mufati dania. Some ne anini Petro Philipu na Andrew ne mati gire John mufati dania. They followed Christ. God is good. I have said the Lord asks. Kristo oriri atiriri what do you have mwena ki then makiuga magana mere matingeigana then somebody said na hau thutha hena kaheke ha hai kena thamaki igiri na migate igana you know sometimes when you are called to assist sometimes we want tutineanaga ito situ tugaga si andu ari angi he even forgot ati ithue ni turi na situ akiriganirwo ni icio akiona cia kahi do you want to be blessed by the lord no mwenda kurathimwo ni ngai mwira ikiria mwina kio Method if you want to be blessed by god mwira kiria wina kio tika kumwira kiria gavana ena most of the times you are not blessed tondu tugaga kiria andu aria ngimena kio waku kwerwo ni kurone kata kungigia kahiga tuike fatha na nina ke manini gwe na ciana nyingi tangirora na kuria ngai ni mwega mukerwo ni fatha ni tukugura ngari mukerwo o mundu ni atuhe mburi mburi ngai ni mwega wakarwega ni na nyingi ni kaya tangithikuo ngai ni mwega people see Ado monaga indo cia andu aria they don't see what they have na inyo ni mugakirathimo you not be blessed na ke Kristo ane ngera kimera atiriri kindu kiu kingi kia fata kimera sawa ni kwina migate no etano na cio nguyu igiri ni irehu na ikirehu kindu kiu kingi kia fata muno today it is order au gidi atiriri irai andu maikare thi tell them to maikare thi Ndiwe kana ni uri wathii iruga taruo guo muthituge twarikia ni tukuria wone kundu gutari oda ona mungirugirwo irio cigana atia mutiganagia na mungithia handu ona murugirwo tu irio tunini mugia kukorwo kwina oda ona mustigaga oha order is very important ndonaga nginya kanitha uria I oda njega just look ona hali atukiingira people just tarora uria muhorerete wega ta imagine korofa ta gicese niguo arahunjia you are just calling others ni thimu marahura ta imagine ikihunjia age ni kuhotha marahotha
mundu areka uria eigwa te ja imagine ki huchi age niguo marathi kwamukira te imagine ki huchi ari guo turaugireria men god is good. No, I'm just about to say. In fact, gai eo da jega muno. Just look how we are created by God. Ginya gai yake ubathire to kubobire ona akiuga kugie ri tondu gai niwe maundu mothe niwe mwagiriru piu ri obira maundu nie ni ndoraga ngona magegania. Ta imagine gai yatumbire tutari na mufango oguo taru gai yatumbire oguo tutari na mufango ritho rina thutha maniuru marorete na iguru. Don't imagine you go cure all your get to Rada. Toto my man, you can't matter your manu. Not imagine you're not a quora. Gainu Muega. Order the Afata. On a quanu, we see a gay order. God is good. On a forolina cacogeo. If there is no order, things will be just. Can I tell you? Just look. The Muana Fada, you can't tell the order. God is good. The mwana gafata osio gekire kata ari order. E gafana mwana tare na order. No gemure da jori seneta. Oh, no iwa okaje ramedu. Aya. The mwana kata ari order. Hau ha gemure da jori ewu. Oh, rigiji. Ah, sawa. Menyu mwajira. Order is very important. MCA. Order is very, yes, just look. Tarora ginya uri ubangaga maundu maku. Na ku gwito kwari na muthuri. Ndonaga ndari na order. No ni ndacokire kumenya niki. Tondu ndonaga hingo ciothe. Muthuri ucio ndakoragwo. No ni ndacokire kumenya. Ndui uria nyumba ciakagwo tene. Ino niyo nyumba. Riko hari uguo. No muririkane. Bafu na kioro. Oh, how good. Sorry, for just forgive me. Muthuri ucio tondu riu haito kwari orogiriru. Riu ni ndamu mundu ni onaga na kuria kungitiga ni ruto handite miti wega ri. Riu muthuri ucio agithie bafu, ndonaga atwarirwo mai ni mutumia. Na karai karia kari gacuma. Na riu tondu ndamenyerete kuonaga baba agithie bafu, ndonaga athiaga na tauru na slippers ri. Karigo niki uria muthuri athia nginya na gani futi na igoti na ido sio the nginya thuti okoro ena thuti eti kio kora habafu nyike sina mekada ko uthe inie. God is good. No muthuri agathi akasuria kuo sia kya everything there agethamba. No ndachokire kumenya oda yagite niki thini wa muthuri ucio tondu uria maikaraga nake ni muisi agiathira tuga ni ta metho adirikane ni ndatiga igoti ne ba aso mokaga marathon chi tondu muisi nake ni atonyire mihu ni ni kiri atia ni ni fori ru. Order is very important everywhere. Tarora fatha akiuga igongona tarora uria twanjiriria. Just look even the government where they are mad, they are quarrying. One of that order, even you admire. God is good. This order does not just come over. Even Christ said, before Honetia Dwayari, before I perform any miracle, let there be order. And even today, before Father Ahotete could perform the miracle that he will perform here, together, Mugate, Ogaroro, Twika, Mwirewa, Christ, we need the order. Thini wa githomo kia mbere aria manyita wega muno munabii wetagwo Elisha ahonirie andu igana rimwe na migate mirongo igana na andu ni uria mari ahotu ri na yategetwo hekaru-ini ri ona ni mamwirite atiriri ndungata icio migate no mirongo iri ndingi igana andu aya igana no mundu wetagwo Elisha akiuga atiriri mutikae kumaka ni merwa atiriri iyo mirongo iri ri niyo mekwe. And imagine miracles cianjiriirie tene maheo migate mirongo iri
gutwikaga ni marire na magitigia ririkana ngai anaringa cia maringi muno do you remember hindi ya ciana cia Israeli ciaumire Egypt merekeire kuria gwitagwo atia Kanani hindi nginya makinyaga makahuta na ngai makaringa kiama akamahe mana kuma na iguru na akamera mundu arie na hune na ndukae kuoya cia gwikuira tondu wekuira cigugaruruka cituike igu igunyu. God is good. Kuratuika arikia andu marikia guikara thiri. He fed 5,000 men. Akirora na iguru, akirathima migateo oturia fathe gwika, akiuga ihoya, agicoka akihoera thamaki, andu makiheo makiria. Imagine 5 megate 5 ciukuyu igiri ciondo iria ciarogotirwo cia gutigara ri how many were they 12 God is good kiria kinini winakio warehe na ni kiria kinini ndinakio twarehe turirutaga wiro wa mwathani na gigatiga na gigatigaro. Jesus miracles were never just miracles. Siama siya Christus tiyaliyo siyamo uguo. They were miracles to teach us something. One, A. Hede ya Christu waho nidiye mudhuri ya wale hiruo nyoba ine akuweto he was a paralytic man. Akuweto wana niyado ake dhoda kero waka mwanya hali ya nyoba iguru ake toho nyori. Christu wa mwediri ya tereri. Ukira, uthie, mehia makune wohe. Kristo ni dautu ni atirire theini wake amakiu no don't the curing to kuhonia ahotaka kuhonia he had the power to forgive sins. God is good. Then giakere ugiuga tungiuga ungithikire ni giki hindira Yesu Kristo ari gataroini na gukirwo ni kwagia makumbi mari manene ri agiukira akirugamia makumbi mau to kurugamia tu makumbi but he wanted to communicate. Na thini wake amake ure endaga kuonia ti andu atiriri I have the power na nie de gai. God is good. Na andu matianyitaga niki arau areka ya gatatu ngirora ira twathoma muthenya wa muthi he multiplied migate arenda gutwira atiriri na njira nguhi to kuhunia andu tu to migate tu taradaa kuthia gutuonia iguru ria blessed eucharist ngai ni mwega ina nyumo ngeciria atia ndumurie hindi ria agarurire mai magituika divai the first miracle apa for me ngai ni mwega ni ndiciragia endaga tunyue ti njohiwe ngai ni mwega Rai wengi mweka mweke muta ure Bible no muta ure ore amunge mungienda in fact nikyo twina ciana nyingi ciurite ni undu wa andu gutauraga githemba kiriku dikwenda kuga maundu maingi I want to conclude and I give you just a story an analogy. The blessed Eucharist has power. Mungiukaga tu mukahoya na mugaturagia andu na mugokaga itia thiini wa kanitha uyu you will see miracles happening in this parish. Do you believe that nginya umuthi miracles ni ikoragwo kuo? Na tiria cia kugiririo uguo papa. God is good. Ndamwira nginya ici uguo rona hindi ya mwira guku twageraga maa iguru are they not miracles? Ndona nginya mwina ngari njeru magukira ya njororo ngai ni mwega. Disafo ige kuori juke. God is good. Don't worry. Dide na uru. Mahendele ya mugu waka dhini wago kuna muke mbaga magogo. Na you be serious. Na odidi kana ke doge ke nige. Tuka yewe siri ati blessed Eucharist. Ali ya mamu kagira. Aka nida kato oleki ati Eucharistia is reward for the righteous. No. It is also the remedy for the weak. Digotari ya kaumunu. Hindi ĩmwe kwarĩ na batha ta gĩcece kana ta batha keni no arutaga wĩra heane na example na kũrĩa Naikuru taũni
it's the newest city. Idiraruta wira kuhure. Huwa tunaitiwa wagonjwa. Modu wakuwa thiyuka muthike. Magogona mauso kia gatho after graduation after this. So father went for agetero modu wale muruwaru. Mutumia then one of the estate. And he went there. Na hatu toko numai kuhire father ni aloka hali. People brought ado ginya neighbor. Akanitha ya furu. Akanitha ya PCA. And people came. Father agioka. With the blessed Eucharist, agioka akihoya, na arikia kuhoya ri, akiigirira othe moko. Kana tigwa father ekaga, eti mwerire, akiigirira othe moko. Arikia kuigirira othe moko ri, akioria atiriri mugatore kini uriku akirwo ni uyu. Akiuga atiriri reke ndimwamukirithie. Akioya blessed Eucharist, akimwamukirithia. And then he just left. People are just happy. After 1 week, mutumia ole wa mukirithagi ole, akihona. Aya agimaikarete o estetio matia honete. Amwe makiuga atiriri. Niki uria ni arahonire. Ahoerwo ni fatha. Na mami witu ndari areka atia. Umwe akiuga atiriri. Wee. Fatha ahoire. Akiigirira othe moko. No uria he ndawa aheirwo ya hwaiti. Niki arekire atia. Arahonire. Kairetu gake gakiuga atiriri, I'm concluding. Nigucaria ndawa iyo ndehere mami. She went to the Catholic Church the following Sunday. And agikora father akiuga igongona ria mitha. She sat there agikara hau. Mitha agithiĩ na mbere. Gugikinya wakati wa sadaka. Ndu koragwo ri mwega muno. Andu mokiraga na raini. Magiukaga mundu agikiraga sadaka yake. Ndu. Mwiretu dahamenya oda ya kanitha kwa Catholic. Doe ya kanitha nili oda ya. Kairetu gagiukira. Gagiuka. Gati yari na besa. Yesi dagia ni hedi dawa. Do malathi kuwa. Gagiuka gagikora gai. Ni besa irekiru. So the girl just left. Gagiri gaiso kakiti ini hali ya thuza. Kakikinya haidu fatha haki ugatele tolia kuga. Behold, onai idurume ya gai. Onai yuri ode kakima ke hali ya thuza kakiuga. Eni. Ere ya dawa. So, gakimenya lewi hida nile yaki? Wakinya hede ya wamukiri gakiarara ini. She came. Gakionane kore adu maramukira na moko. Aliage na kandua. Gakiugani kwa mukira na moko. And because she was in need of the medicine, agikia mukira na moko. Na fatha hali muwega muno. Na sade yo kwa li hede ya Easter. Gedhiki hali kia hoiti. Kukwole, agio kake mwamukiri dhia. Wamukiri dhia waka adoreki wira kwa mwere wa Kristo uka uga. Kana amen. Akiruwa mwere wa Kristo. Daugide. Agikirirwa guoko. Agikubasa neria. Agithi. Fatha akiona. Fatha akura wana maigyo maige. Kiona gai. Uyo ni akuwa blessed Eucharist. Dana amukira. Akira catechist. Niwe wali kuwa catechist. Uka uka. Kaisi hii. Wamukiri thagia hii. Ginyire mwire. Father akiajia kukinya mwitu. Darari kana ginya githie na kio. So he followed the girl. And the girl wakiona tiriri. Father ni aginye lile. So she started running. Agitengela. Nake father akiuga tiriri. No ginya de motengelie. Aki motengelia. Magitengela ni adoe nikuli estate na ikuru. Nuka hili tuku agitengela. Kaho urakona. Father kaho urako. Ado makiuga kuri ya tauni. Gai mutiuke muone kairetu. Gatagere etio ni malaika. Gai no mwega. Doro fatha raho urako onage. Thige katibo kegekatea. Ado maonaga. Watu walikuwa wanaona malaika. Nani malimwe. You see fatha waikarete yoku walimwe. Toa kuwa natu. Tuonaga ginya malaika. Kristo zeini wake. Na tukona ginya gai zeini wake. Wake. In fact dira adhiete primary school. Dira uga mizana kuri ya wito. They are no to mixed na hari adira ugagira mitha harari hanini riu ngiuga mitha dari kiari ngiona atiri haha ndingihota kuruta nguoi tondu ni hanyitanu muno ire ke thingarutire ki ja ngiuma guthikurutira ja ngikuwiro ithanduku ndina hau uguo ri gavana ni aramenya sukuru ino ni ngumwirira kairetu kare kamuithira mu ri gakiona ngiuma. Kakiuga tiriri. Habari ya Mungu.
ngimenya ngai to kuona marona gicese marona ngai ngai ni mwega na kaka kare hau uguo kamu kristo ri gakiuga atiri gakiuga gaka kauga habari amu na kaka kinjira atiri ri mugu meda God is good eke joke where I was you father magi agitengeria kai na kaka ile tuga tengerire gai kinyanga ko ihenya kirite mamua mami mami ndo thamia kanua ndo thamia kanua gakioka kamwikirite ta orire atonya kanua ri father agitonya kimetreta blessed eucharist kamwe tuga yitu gakimwira atiri dahe mami dawa God is good afana ke ajibuga taririria ehe ino ti dawa ino itagwo blessed eucharist na ni mugate ugaruragwo ugatuika mwire wa kri no ri ukairi twa kiuga ti nie tuikiri ugwo tondu riri mutumia uria wokete kwa kamaguta na kumwa na kumuhoera ri wa muigirira moko wa muhenda weyo ri ni ahoni no mami ri ndari areka atia true to the word thutha wa thiku ithatu mutumia uria akiuma ngai ni mwega Bresa diyo kalesti ne dawa kana ti dawa. Tiga yori moka imwa mokele. Tusimame tukiri imani yetu. Ne gwitikia ne nikeuti yone wa iguru na thi nitsika mirishio nikala nitsika nikala arya mara tutongoria mahoya ma kirinde moke haha mbere wiki wa Yesu uria wingihagia migate ni undu wa aria hotu ni utuonagia rwendo rwake runene kuri ithuĩ na ũgatũma tuone mweke wa kũmũthaitha tũrĩ na mwĩhoko wa kuona kĩrĩa twendaga kwa ũguo rekei tũmũhoe tũkiugaga Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue kai hoa ni undu wa kanitha kai mwene inya wothe mungu wa iguru na thi twagutia muno Mwathani na twagucokeria ngatho rucinĩ rwega rwa ũmũthĩ thengiũ ona nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo Mwathani ona kĩheo kĩa ũtũũro nĩ tũgomanĩte haha nĩguo tũgĩcokerie ngatho rĩu ningĩ ona twambararie rĩtwa rĩaku rĩu nĩ tũgwendoka nĩ tondũ wa gũgĩta nĩ tondũ wa kanitha waku kanitha ũrĩa Mwathani watũtigĩire tũũtũũrie na tũũtungate ithe witũ nĩ kũrĩ arĩa matongoragia thĩinĩ wa kanitha ũcio waku kanitha ũcio witũ baba mũtheru makardinali aku Mwathani mabishofu mabatĩrĩ aitũ na mabrothers na masista ona nginya maseminaria ĩtĩkĩra kũmaheaga hinya na ũhotani waku hingo ciothe ithe witũ rora wone matigire magai ma aciari ao nĩguo moke magũtungate gĩikaranagia nao hingo ciothe Mwathani na nĩkuo kũmaheage thayũ nĩguo magakinyia kĩrĩndĩ gĩaku ta gĩkĩ gĩgũcamanĩtie haha magĩkinyia kũrĩ we Mwathani ũtũigue ngai tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri witũ ngai atũhete bũrũri mũthaka bũrũri wĩna mũbango mwega nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩkĩte
Nyotuhete alamaki tuina president witu mugathe Ruto na tuina deputy na gatagatine gaitu gagathe nitura bwira marathime to ne ndaitu matutongoretie na nietha mathio na mbere gututongoria na waragania na nietha kanitha nayo igie na thayu igithina mbere na kuhunjia injili kundu guothe uguo marathime mahe ugima mwega wa mwiri na maigirukirie mwega waku na nietha bururi witu kore mwega na wa hukumia na mwathani utuigwe ihoya ni undu wa micii itu mwathani turagucokeria ngatho ni undu wa micii iria tumire umwe witu na tugakugatha ni undu wayo ni turakuhoya urathime athuri atumia anake na airetu na ciana thiini wa micii iyo ni utuhete mawira mwanya mwanya turakuhoya mwathani witu itikire tumarutage na rwendo na kio kiingi na nigetha mwathani tuhote gutungata umwe witu turakuhoya ni undu wa micii iyo ni gukoragwo na mathina maingi na maruo maingi mwathani turakuhoya mwathani witu urekage twitiganirie wendi-ini waku uria ari guo rwendo na tha tukihota kuumiriria na gukwihoka muno makiria thiini wa mathina-ini macio ona iria tugukena mwathani turakuhoya tukenage twi thiini waku turahoya ni undu wa ciana iria turathimite nacio reke ciana cithikagiriria na igathikira aciari acio na aciari magathikiriria ciana nigetha micii iyo irugame turakuhoya ni undu wa akuru aria me thiini wa micii iyo mwathani mahete kirathimo kia miaka ngai reke ithe witu aria maramatungata magege na hinya na megaire kirathimo kuma kuri o mwathani turahoya thiini wa micii iyo wiingire kuo wicagurire marietana maku magutungata kanitha waku ngai na magutungata micii iria iguka thutha na mwathani utuigwe ruciinĩ rwega mwathani turagucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia muthenya wa umuthi tugakwira ni wega na ni thengiu ngai tondu niwe utumite tukorwo twiho ihinda riri na ithaa riri ngai mwathani ni watwariri na njira nene iguru ya ciugo ciaku ngai ike ituike uteithio thiini wa utũũro witũ ngai na igetha mahinda mothe ngai tukuonage na tugagukũranaga wi gatagatĩ gaitũ ngai tondu ni ukaga mahinda me mothe na ugatwika wega na ugatwĩkĩra hinya kĩrĩa twaigua ciugo ciaku igatwĩkĩraga hinya rũgendo-inĩ rũrũ ngai na nĩgetha tũikarage ta wendi waku mwathani ũtũigue ihoya nĩ ũndũ wa arĩa arwaru mwathani ngai kĩhumo kĩa mawega mothe nĩ tũrakũhoya nĩ ũndũ wa arwaru arĩa marwarĩire mĩciĩ na angĩ magakoma mathibitarĩ ona angĩ ithe witũ me haha no arwaru ithe witũ tuĩka wa kũmahe ũhoni wa mwĩrĩ na wa muoyo ona ithuĩ arĩa othe tũrwarĩte o mũndũ arĩ na wonje wake tuĩka wa gũtũhonia na mwathani ũtũigue we mwathani ũrĩa uragia mbura kũrĩ andũ ega na oru na ũgatũma riũa rĩaku rĩarĩre arĩa ega na oru he ciana ciaku iria cia mũthenya o mũthenya nĩgetha ihoya rĩa gũgũkumia na gũgũcokeria ngatho rĩgũkinyĩre na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ ndoitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ ngai ithe kĩhoti othe we mwathani nĩ tũgũkũhoya wamũkĩre indo ici tũrĩkĩtie gũtũtanahĩra nacio iria tũragũtegera nĩgetha namo magongona maya matheru matũthĩrie na hinya wa wega waku rĩu twĩ gũkũ thĩ na matũme tũgakinya kũrĩa gwĩ gĩkeno gĩtathiraga twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ